Mucemanio uria utafanitio gatagati-ini ka urugamiriri wa githii gia Gachege, arugamiriri 300 wa centa cia macani, arimi na mubunge wa Gatundu ya rugongo wa Njiko Kibe niko kuhithuritio hotekeku wa wara githii-ini, arimi magitata gutunyukithio bonathi ya mwaka uyu na urugamiriri ugikwira gukungirio wara kilo-ini cia macani. Nie ndingihota kuiya macani, ingikiiya macani atena nie bandade ha macani na gikabu. Ndakinya hau ni agongonia ya macani, ngekira macani, ngoa macani macio gatwara ngari iguru. Haria ndaira macani ri, nie ndaira ha. Thaa ici tutiri akenu, ona no kwihinyaniriria. Ni tondu cai ni uracokire thi muno, na turatuika kuhinyaniririo na ringi ningi turae na tuthire ku bengi, no na riu ningi turabindwo tucoke okuo tugakue mbeca, tukona ta tugutura twi ngombo ya bengi. Urugamiriri wa githii ni utheretie ati ni urikitie kuriha arimi 108 bonathi ciao thutha wa gutarĩria uria makinyaniire gukinyeria kilo nyingi cia macani mugaru na mutugo. Indi bonathi ya arimi angi 54 tindekererie o nginyagia riria marithathaura uria makinyaniire gutua kilo nyingi gukira uria matanyagirwo. Gitina kimwe kibatie kuma 1.7 nginya 3 kg. No mundu ekona akinya kilo 6 na 8 ri. Na twathitanie ta cia mani ndathi ground thini wa migundeo twena ngirigaca tutirona kuria tu acai ri aiko ekeire kio agakiruta ku tuhinyirireirio tondu tariu bia iria turaheirwo ndakwira ona tungigeria kiria mundu toja wina mwana uratwara college kana agatwara ku bia icio itingimuigana cia kumuthomithia tondu kindu kinini muno. Maya meyumiritie thutha wa mathabu gwikwo ihinda-ini ria thikũ 10 na riu uria kuri ni ati gugwikwo uthuthuria mweru kuri honge iria arimi mendagiria cai na arimi kuruta riboti ya angikorwo ni makomborete macani ona kana kugura migunda yamo, undu uria hihi ungirehe gitumi kia wongerereku wa kilo ciao. Gitina giki nikio ndatigeirwo gita muthuri wakwa na nigetha kindeithagie riu nikiaga kundeithia ngucoka njike atia na nimekite uru gututhukiria ritwa tondu twina atumia na twina ciana na ria mwana waku angeigua ugithukirio ritwa gitwo muici undu ucio ndungikenio niguo. Ithuĩ no ithuĩ tugucenjia githii gitu na urimi witu twambe turegane na maundu ta mau tondu yo ni corruption nigetha tukihota na kuorota andu aria me thiini wa bururi na atongoria ri twambe twimurike ithuĩ ene. Riu arimi aya mari na nginyagia mwambiririo wa kiumia giukite kuiguithia githii uria megwatire kilo ici na kwa gwika uguo ihinda-ini riu umithio wao ugucokio kuguna githii. Kwi kilo iria gitina kiagirire gukuhe thiini wa mwaka turoiga no kuri wi murimi guku Gachege we urutaga kilo 1 kuri uraruta kilo 3 no tungiona kilo gitina kimwe girakuhe kilo 10 kana kilo 20 kana 15 no nginya tugia na kiuria. Mwena-ini wao arimi marauga kilo ciao ciambatĩire kumana na macani maria makomborete ona ningi kio urimi-ini na ati gutirio kwa bonathi yao ni mubango uthaganitio kuri irathithino yao. Ni wa mbere ndamerire gitina njikirirwo kilo 5 kinya kilo 7 tondu gitina giakwa ni ndirathondeka wega nie nduirio wega macani oko ndigaruta mugunda-ini wakwa njirwo no ndibatie ni kwirwo ati macani ndinaruta mugunda-ini wakwa ati ndaingihia kilo. Arimi aya mari gatagati-ini ka arimi 700 bururi-ini aria makuite rugano rwa uria urimi uyu hagukite utongoria wa gicigo giki ukiuria mihango ya gwetha kihoto ikuona waragania hatari kuhinyiriria mwena umwe. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene.